ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria na itena rĩa muthia rĩa tabarĩra ya uge waku gũkũ studio tũrĩ na JB Gacanja na Joseph Kariuki nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na JB tũtanaikirie nĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ciama na ũritũ ũrĩa ciama cikoragwo cikuĩte guoka nĩ matua marĩa mũingĩ ũgũtua hĩndĩ ya gĩthurano. Na ndaigua mũkiuga mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo mũno makĩria kũrora atongoria handũ ha kĩama kĩrĩa mũndũ oka nakĩo. Na tarĩu mũthenya wa ira nĩ tũronire gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga ndakahũranĩra gĩturwa gĩake na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Angĩkorwo na makĩria tũkĩrora ũritũ wa andũ ethĩ arĩa marauga nĩ tũrenda gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ na maũndũ ta macio, angĩkorwo mũtongoria ta ũyũ nĩ ekũrũgama one mawoni makwa na ma kĩama gĩkĩ nĩ matiga gũtwarana, nĩ kuuga ciama cirĩ ona ũritũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno guoka nĩ matua ma kĩũteti? Nĩguo kũrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ, siasa citũ nĩ cia ciama kuma rĩrĩa twagĩire na multi-party. Na ũngĩmenya nĩ cia ciama tondũ 2017 mũndũ ũgwĩtwo twambie 2013 Uhuru manyitanĩte magathondeka coalition, kĩama kĩa TNA na kĩama kĩa URP. Tũgĩkinya 2017 rĩ, ciama icio nĩ ciathirĩte na makĩrehe kanyamũ marehire ga kuga atĩ rĩu nĩ kũmanji ciama form Jubilee na ikinyitana ciĩ nyingĩ mũno cigĩthondeka kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee gĩkĩrĩkia tamu ĩyo gĩtirarĩ ho, ona akorwo kĩho rĩ, hinya ũrĩa kĩarĩ naguo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũthiru. Ũmũthĩ ũyũ twĩna kĩama kĩa UDA, another conglomerate ĩrĩa ĩfomete yathondekirwo hĩndĩ ĩyo ya 2022. Thaa ici tũrathiĩ kũrĩkia tamu yao ya mbere rĩ, kĩama kĩu nĩ ta gĩthiru. Ona korwo gĩkuo rĩu ũrĩa kĩarĩ national party, tondũ tarĩu gwitũ Mount Kenya nĩwona nĩkĩo kĩarĩ the main party. Thaa ici nĩ gũthira kĩrathira. Na most likely kĩama kĩu kĩrĩa megwĩka rĩu nĩ manja rĩu megũthondeka na nĩ marakĩambĩtie na ya kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩa Musalia Mudavadi. Ndageria kuga atĩa, ciama nyingĩ cia bũrũri ũyũ citikoragwo na ideologies kana citirĩ kĩndũ gĩtũmaga kĩgĩcidrivagi, cithondekagwo ci special purpose vehicles, atĩ wĩra wacio nĩ kuona power. Ciama tũtihota kweherana nacio tondũ nĩcio ciratũteithia andũ rĩu kũrehe andũ hamwe. No ngwĩciria kĩrĩa tũgũbatara nĩ gwĩciria mũno ũhoro wa ideologies. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwĩcirĩrie na muonere wa andũ, kana kĩama rĩ kĩrũgamĩire mũrũgamo ũrĩkũ. Tarĩu America tũrĩ Republicans na Democrats. Mũndũ ona akĩingĩra nĩ amenyaga niĩ mwena ũrĩa ndĩralini mũno nĩ Republican kana nĩ Democrats. Ona akorwo nĩ harĩ ciama ingĩ kũu, I think some very few other parties. Majorly ona bũrũri generally nĩ ũkoragwo ũĩ wĩna ciama igĩrĩ. The same case applies na UK also. Ona kuona nĩ ciama igĩrĩ, Conservatives na Labour. Of course nĩ kũragĩũka kĩama kĩngĩ gĩgetwo the Greens. Siasa cia ciama ti specific for Kenya. The uniqueness ya Kenya nĩ gũkorwo ciama citũ nĩ cigĩkorete mũno cigĩtuĩka either tribal parties, cikaga gũkorwo ciĩ national parties, kana cikakorwo bado wona ciarĩkia wĩra ũrĩa cirarĩ naguo cigathiĩ igakua natural death. Tarĩu ndigwĩciria kũrĩ andũ maririkanaga kĩama kĩa NARC nĩkĩo kĩaingĩrĩtie Mwai wa Kibaki ta president. Na ona aingĩra president, the next election ndarũgamire na NARC, agĩthiĩ PNU. So ciama ciĩkuo, bata ũrĩa ngugĩte andũ aitũ twĩkuo ciama-inĩ, na twĩkuo ciama-inĩ tondũ ciama icio ciĩna uge, na mũndũ wa kawaida
ni arenda kiama tondu ni aramenya ni kiramuteithia converge meciria. But eventually tubati gukorwo tukirora mundu kiumbe kiu nikio gigututeithia. Kuria gwitu kiama-ini ni turageria muno, ni turaikara tukiaranagiria muno na atongoria na leadership ya kiama, na ni maragituhe that assurance. Kindu turageria muno gwika ni kuga ni kurehe mbeu njithi into the leadership ya kiama, tondu future ya kiama is the youth team or the youth wing ya kiama ni the future ya that party. Youth wing ingikua ni kuga kiama kiu ni giguthie, na angikorwo that leadership ndirathikiriria the youth wing ni kuga kiama kiu ni giguthie gikua natural death. So ni turoria andu mamoke, andu ni maingire ciama-ini, turwe bara twi thiini, tutingihota kurwa twi nja. Wona mwaingira bunge ri ungiingira wi independent ni ukoragwo wina challenge muno, tondu ukorwo ni committee cia bunge ri ni uriaga gukiheo ciama, gukiheo committee iria influential cia guteithia gwika maundu maria ungienda, tondu riu nacio ciama icio ni wona leadership bado irathie na ciama. So nikio kituma wone tukiuga muno in as much as ni turara mundu ri kiama kina bata, tondu riu ndurithi uheo chairman wa committee ya finance we independent heno rito tondu kiama kiu agikorwo nikio kiingiritie andu aria ingi bunge ri, na andu acio maheagwo ciama icio ni membership kiasainagwo ni House Business Committee iria gitongoragio ni speaker na majority leader na minority leaders. Riu magi constitute those committees cia bunge ri, wewe independent ungigakinyirirwo tukorwo twambite kudeal na aria me kiama-ini. Kariuki, JB ni auga uhoro wigie ciama gukorwo na uge. Uhoro ucio wa ciama gukorwo ati no nginyagia hihi mundu akorwo kiama-ini nigetha akorwo agiteithika na njira imwe kana iri ingi, kana akorwo agitwarithia na mbere agenda fulani. Niki gicokaga gigatuma ciama ici ciarikia wira ucio tukona either cinyitanire cithondeke muungano kana kiama kiu uhinya wakio gakorwo nduraiguika ta uria waiguikire hihi thutha wakio gukorwo gigicinda githurano. Good. Kiama njugire ni bathi na no nguheana muhiano ungi njuge ni broker because JB ni auga we independent candidate ni ukoragwo we na ihinda iritu hanini ku lobby for what for influential positions thiini wakorwo ni tabunge. No riu ungikorwo we independent governor ri thina waku ugukorwo uri uriku no hakorwo hatari na okay ni notion ithu enyewe twi createire imeciria-ini, na nikio giatuma huthire ritwa broker tondu iramaanisha wi kiama-ini network yaku ri ndiguki increase citigithiaga uria cikometie he ni mugukiuga ati uyu ni ng'ania ni wa kiama gitu ni tukumwikira haha chairman wa committee ino you get hakarehe kamurugamo kau no ti ati gutingihotekeka no ugutongoria no haria thaici uria bururi-ini guikarite ciama ni citwikite broker na ni no nginya ikihuragia na iroretie na mwena wayo. Kiuria kiu kingi wajuria wenda clarify ke uhoro wigie tariu JB ni aririirie uhoro wigie uria kiama ni gikinyaga handu nginya gigakorwo ati president ingira na kiama kiu no githurano-ini giki kingi onokorwo president ucio ni ararwira itena ria keri either manyitithanie kiama kiu kana guke kana ingire kiama kingi na tariu kiama kia ODM ni giikarite muno tiga ihinda riri turakiona gigithingitha no uria wari mutongoria wake Raila Odinga atwire ahuranagira gituo gia president ndanakorwo akiona na kiama kiu kirathia na mbere na kugia na hinya makiria icigo-ini iria kinyitagwo mbaru ni kuga kiama kiingiria president niho thina ucokaga guka kana thina ukagira. Good. Ciama cithondekagwo na mithingi ya ideologies no guku gwitu tugekira emotions thiini wa go structure kiama gigakorwo kiama o giothe giathondekwo na emotions gitionaga githurano kiu kingi. Tariu into 2 heane example
nitwagire na NARC a coalition party twamigea ri emotion ya ndagika iyo ri yari tuinukie mo tugie na ituika ria wathani kiama kiu gigikorwo andu ni magia na expectations cia iguru muno ciakio na gigioka gukinya 207 ri kiama kiu gitiari kiari ho no gitiari na hinya uria kiari naguo na Mwai wa Kibaki nitukuririkana acokire kuruirira giti giake na kiama gia PNU oya kiama gia PNU akioya na muno kiambakirwo ni Mount Kenya na some parts of the country but gitiari na popularity nene no emotion ile yari hori ni gaitu ni ithue turatindikwo so the emotional beat yakio nayo igigikinyia 2013 riu ni hakigeire na kiama gia TNA kiama gia TNA na kio ri twagithondekire ciina URP o mundu athondekire kiama giake na kuhuip emotions cia kuria umite hindi yo maundu maria ma prevairaga ri ni twari na cira wa ICC then we came to 2017 riu hindi yo Jubilee ni yagiuka ni ya eta ciama ingi ni cioka cia consolidate handu hamwe na twagia na kiama kimwe kiretwo Jubilee kiu gioka gutetera re-election ya president Uhuru Kenyatta na nurarikana emotion ya hindi yo ri nikio githurano kiria kiari na emotions nyingi muno ona kundu metanaga na the late Raila Odinga mundu muruguruki you know it was very ni attached na emotions nyingi then we came to the famous 2022 the famous yellow fever ikiuka 2022 the emotion that was there was sympathy mundu ni arakata ni turenda turi hethiri ni turenda mundu ni aratindikwo ni mutongoria uria wi kiama-ini wi utongoria-ini ndagikeo then we are currently twina kiama kia DCP na ona kio ri ni ndirona tagitoranitwo muno ina ka history ka daheana ndagika ino emotion iri andu menayo ri ni ya kurakara tondu expectations ciao citina tweka met riu undu fani kiama kia ODM since inception gikoretwo gikiregana na gikoretwo gigitetera raia haria turonire kianjiriria kuhana ta kirate popularity ni haria kiahanire ni thutha wa mirurungano ya 2024 na ODM tukiona ni ya nyitana na thirikari na makihana ta mataratetera muingi no all through kiama kiu gikoretwo gigitetera Wanjiku na ideology yo yakio na principle yo yakio ya gukorwo ati ni Wanjiku gitetagira niwe iratumire kiama kia ODM for over 20 years kiraturite kina popularity yayo na irathiaga gikuraga kiria gitumite ciama ici giciuke cigwite ni kwaga ideology na kwaga murugamo go hope njiguire JB a declare na ni njui andu akwa a Kibibiri nao ni maranjirire thikiririe ground a declare uga we ni wa DCP na nie ngukiuga ndui ni kaba hiuhe kana uhore ona nie no thikiririe andu aya na ngamenya marorete mwena wa DCP no tukuingira thiini wa DCP no ni murugamo wakwa nie indi Kariuki kana ndi Karis wa Gen Z no gwenda ona kiama-ini kiu twaingira tondu ni ithuĩ tugikorwo twi members na ni ithuĩ twage constitute let us maintain the integral ideologies cia kiama gikorwo ati ithuĩ murugamo witu ukoragwo uri uyu na ni tukuona miaka mingi na tondu andu acio o toria JB aturirikanirie tariu kiama kia UDA ni giathiururukire matura-ini biu guothe bururi-ini guthikiriria murenda atia twike atia na makiri na muoroto uria mari naguo na makiranira kuri muingi hacokaga kuranirwo ha uhoro wigie kiama na maundu maria gitikiti no ta mundu akiuhana ndwendekire mwanake na we wi muiretu riria ndiroka gukuha ngukwira kiria urenda kuigua muno na hangikorwo we ndirauha ndukundora wega na uthime na kabiru wega wone murugamo wakwa wiha ciugo no ngwire no ciiko ni ciaragia na thauti nene gukira ciugo kiria tukoretwo tukiaga na ni njugire tutire turahota guikia kura twi suba nigetha turore kiama giki ideologies ciakio ciha tondu twaga kurora ideologies
nĩ tũgĩaga na disappointment. Na rĩmwe mũndũ akiuhana nĩ ahenanagia, na kwĩragwo mũndũrũme ũtahenanagia ndakahikania. Tondũ no nginya kũrĩ kĩgĩa na ka aspect ka nĩgetha ndĩkĩbacĩrĩre wega nyoneke nĩ niĩ the most suitable candidate. Nĩ ũgũkora ona acio atongoria a ciama nĩ mageragia kwĩiga ũrĩa mũingĩ ũrenda kũigua ihinda-inĩ rĩu. Meiga ũguo rĩ, magagĩtonya na matonya rĩ, tondũ nĩ kwĩiga meigire tiguo mahana rĩ, magacenjia. Onawe ndagĩka ĩno ũngĩũka mũndũ akwĩre niĩ ndũgamagĩrĩra maũndũ maya, then mwakinya mwathiathia thabarĩ rĩu ningĩ wone nĩ aregenyũkire, we ũgwĩciria nĩ kũregenyũka aregenyũka, no mũndũ ũcio ndarĩ wa njĩra ĩyo, we njĩra yake nĩ ndegenyũku, no gwĩtua etuĩte kana no kũhana ahanĩte ta ebanga kaũndũ kau nĩgetha akĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. So expectation ya mũraiya na kĩrĩa gĩtũmaga kĩama kĩage popularity biũ nĩ kwaga kũrũgama na mũrũgamo ũmwe, tondũ kĩngĩtuĩka niĩ ndũgamagĩrĩra kĩna gĩtigacenjia. Na kĩaga gũcenjia mũraiya kĩu kĩama gĩtanacenjia nĩkĩo endaga. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ, no tũkĩrane atĩ kĩama gĩathurithia president no gũthira gĩthiraga. But in actual sense, bũrũri-inĩ wa America we know we have two, Democrats na Republicans, and those parties have been in existence since tene. Tondũ nĩ tũkoragwo tũĩ, niĩ ndĩ mũ Democrat maũndũ maya nĩmo ndũgamaga namo, niĩ ndĩ mũ Republican maũndũ maya nĩmo ndũgamaga namo. So in my view and in my belief, the thing that has been making these political parties kwaga kuona gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ maroka rĩmwe na maheni, kana nĩ marenda rĩmwe kwĩtua ũrĩa matarĩ. Reke mũndũ oke uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Kariuki, na niĩ ndĩ Kariuki rĩ, thuthuria wega maũndũ maya nĩmo ndũgamagĩrĩra ABCD, na mũtũrĩre wakwa wothe matukũ marĩa ngũtũra ndigacenjia haha. So you like it, if you don't like it, you let it go. Wamĩenda tũgeka atĩa? Tũrũgamanĩrĩre. JB, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ o hau tũrĩ ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩenda kwĩyumĩria kũrũgama iturwa-inĩ itiganĩte, thogora wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ kana thogora wa mũndũ gũkorwo agĩthurwo gĩturwa-inĩ fulani, wahota gũkorwo ũkĩhingĩrĩria andũ ethĩ gũkorwo magĩthurwo na magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa nĩgetha ona angĩkorwo thogora wĩ igũrũ, ona angĩkorwo kũrĩa matũra-inĩ mũndũ oka mũingĩ nĩ ũgũkũria watũtiga atĩa, mũndũ akorwo bado ona mũndũ mwĩthĩ nĩ ekũhota gũkorwo akĩhotana angĩkorwo nĩ akinyanĩirie ikĩro cia ũtongoria. Kĩnjuge atĩrĩrĩ, ũndũ nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria, na ithuĩ twĩna bahati, ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa tũreyumĩria rita rĩrĩ, tondũ andũ nĩ mahingũkĩte maitho. Thogora wĩ igũrũ mũno, cost ya ithurano ĩkoragwo ĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ he mbeca cia logistics. Tarĩu no igua rĩu tarĩu thaa ici twĩna by elections all Kalau, before anything else nĩgetha ũtuĩke wĩ candidate wa kĩama gitũ kĩa DCP kana Jubilee, onayo noguo ndĩronire, ona UDA noguo ndĩronire, ciothe nĩ maraiga okorwo wĩ mũyuthi ũrĩhe ngiri 125. Iyo nĩyo initial starting capital ya gũkorwo wĩ kĩrĩa wa kĩama. Na JB rĩu ũkwaria na njĩra nguhĩ tondũ mathaa matũteng'eria. Wĩ candidate wa kĩama. So cost nĩ thĩna, na nĩ determinant, no ti kuga no yo determinant. Twarĩ na Paul Mwirigi in 2017 kũrĩa I think he meant south or north, na athurirwo agĩka campaign ciake na bike, na andũ akwao makĩgũra kĩoneki gĩake na makĩmũthura. Nĩ ndirikanaga nginya mũcemanio wao wa mbere wa parliamentary group agĩũka matarĩ marehĩtithio, okire na matatũ akĩigwo haha Tirumu, akĩoya I think akĩoya matatũ ĩkĩmwambatia rũgongo, na kũu nĩkuo ahereirwo ngari nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca ciĩho nĩ irabatarania, no to cio gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ athurwo. Andũ nĩ metũme, andũ nĩ mendie kĩoneki, andũ nĩgetha makũigue. Ciugo ciaku cia mũico na ndaikema. Ndaigua ciugo ciakwa cia mũico, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ.
ndakena nĩ discussion ya ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya kerĩ kũrĩ andũ a Kandara, mũgathe Rigathĩ wa Gachagua nĩ agatũcerera mũthenya wa Wednesday kũrĩa Ng'araria thoko, na nĩ tũroria andũ aitũ magetĩkĩra maumĩre tũke tũmũkaribishe. Wa mũico wa mũico biũ ndĩmorie mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027 metĩkĩre ndĩmatungatĩre ndĩ ta mũmbunge. Thengiũ mũno. Kariũki, na ndagĩka ĩmwe tu wetu ciugo cia mũico ndiĩkahe kaũndũ kuuga ũhoro wĩgiĩ thogora wa ũteti. Okay. Ngĩ-summarize nĩ nguga kĩndũ kĩgiĩ thogora wa gĩthurano kana kuoya ũtongoria. You know, cost ĩho no cost ĩyo ĩmeciria-inĩ maitũ ĩgũkĩmĩnenehia mũno, tondũ traditionally nĩ ũrakoraga kando na logistics mũndũ nĩ ũrekora nĩ ũrarĩ handũ nĩgetha matuĩke nĩ magũgũthura. I don't think gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩa 2027 nĩ njũĩ andũ no magũkĩruta mbeca amwe, no twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũgũka ithuĩ na ideologies. Raia yaigua ĩkũgũra ideologies ĩgũre ideologies, yaigua ĩgũthura mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca, then gathĩna gaitũ nĩ gagũthiathia matukũ maingĩ. Kwenda kuga ũũ na kwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ matigetigĩre. Mũtongoria Mwai wa Kĩbakĩ athurirwo headhuntirwo ena mĩaka 29. Mũndũ gwĩtwo Kenyatta aingĩrire ũtongoria-inĩ na mĩaka 31. Moi nake taguo. Mũndũ gwĩtwo Jaramogi onake aingĩrire na mĩaka 35. So you have to be there so that you can make that change. Ciragwo ciakorire wacu mũgũnda, move out, thiĩ ho, ndũĩ kana Ngai ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa akwamũrĩire. Hoya andũ akwa a Kĩbĩbĩri, ndĩroka no gũcera ngũcerete gũkũ kwa Inooro, na ndĩroka tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha ndĩmũhoe wĩra ũcio wa kũmũtungatĩra mwaka-inĩ ũyũ wa 2027. Thengiũ mũno Joseph Kariũki kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Na ningĩ no tũmana JB Gachanja ũyũ nake aumĩte kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho na kũrĩ we mwĩroreri wakorwo ũkĩnyita itemi na njĩra ya gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera na gũtũma ndũmĩrĩri o ũndũ ũmwe na kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro. Ndagĩka citarĩ kũraihu Kate Muthoni nĩ egũkorwo agĩũka nĩgetha atũhe mohoro ma Inooro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega.